Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũkoretwo tũkĩrora ũrutani wa ũrĩa Ngai arera ciana ciake cikare irĩ njĩhokeku. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mangĩtũma twage kwĩhokeka ona kana twage gũcũthĩrĩria Ngai matukũ marĩa tũratũra. No Ngai nĩ aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no aramatha wĩhokeku. Ngai nĩ aretha ciana njĩhokeku. Ngai nĩ arenda tũmũtĩe na mĩtũrĩre itũ. Kahinda karĩa tũratũra ũhoro wĩgiĩ gwĩtigĩra Ngai kana ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka no monekane tarĩ maũndũ matiganĩirio ĩ kana maũndũ matarĩ kuo, maũndũ matekĩrĩirwo, nĩ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ out of version. No Ngai nĩ arera ciana ciake atĩ ona kũhana ũguo no aramatha wĩhokeku, no aramatha andũ mangĩrũgama na ma yake, andũ mangĩrũgama na kĩhoto gĩake, andũ mangĩrũgama na ũthingu wake mahinda marĩa tũratũra. Ngai agũcũthĩrĩria, my brother na my sister, no arie ũhoro waku na aige atĩ ti itherũ wĩ mwĩhokeku na nĩ ũrarũgamĩrĩra maũndũ make matukũ-inĩ marĩa tũratũra. Nĩ tũrorete topic ĩno na njĩra ngũrani ngũrani, tukarora tukona Ngai nĩ aratwĩra twĩhokeke thĩinĩ wa mawĩra maitũ, Ngai nĩ aratwĩra twĩhokeke thĩinĩ wa family citũ, Ngai nĩ aratwĩra twĩhokeke thĩinĩ wa relationship citũ na andũ arĩa angĩ. Arata aku rĩ, nĩ ũkoragwo ũrĩ mwĩhokeku kũrĩ o? Ngai nĩ aratwĩra, ina nĩ tũronire atĩ Ngai nĩ aratwĩra twĩhokeke ona tũkĩrirĩti na andũ arĩa matoĩ Ngai, tondũ andũ amwe injiri ĩrĩa makona kana arĩa makahunjĩrio na maigue nĩ marora mũtũrĩre waku ũrĩa ũhana. Na arĩ korwo Ngai atũteithia tũthiĩ na mbere gũtuĩka ũtheri, ũtheri wa thĩ, tũthiĩ na mbere gũtuĩka cumbĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere kũ influence generation ĩrĩa tũratũra nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mwathani. Mũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai aratwĩra tũtuĩke ehokeku gatagatĩ-inĩ ka ruo na mathĩna marĩa tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. Reke ngwĩre, my brother na my sister, ũhoro wĩgiĩ mathĩna na moritũ ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ kũũria, tondũ in one way or another no marĩũka. Nĩ harĩ mũndũ waigire atĩ nĩ gũkoragwo na stage ithatũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, na stage icio augaga atĩrĩrĩ, ya mbere ĩkoragwo ĩrĩ wĩ mathĩna-inĩ, ĩ ya kerĩ ĩkoragwo ĩ nĩ kuma ũrauma mathĩna-inĩ, na ya gatatũ nĩ kũingĩra ũraingĩra mathĩna-inĩ. Noguo nĩguo mũtũrĩre ũkoragwo ũhana, na makĩria mathĩna nĩ mokaga nĩgetha matũteithie gũkũra. Tũtikũraga, muscles cia mwĩrĩ itũ itikũraga nĩ ũndũ wa kũrekererio, ikũraga rĩrĩa twa ci exercise. Na noguo kinya kĩroho tũkũraga rĩrĩa twa exercise wĩtĩkio witũ. Na reke ngwĩre, mathĩna na ruo nĩ njĩra ĩmwe wĩtĩkio witũ ũtuĩkaga exercise. Ngai nĩ aratwĩra twagĩrĩirwo nĩ atĩ tũ purpose gũkorwo tũrĩ ehokeku, tũtue itua atĩ nĩ tũkwĩhokeka gatagatĩ-inĩ ka mathĩna na gatagatĩ-inĩ ka maruo marĩa mangĩtũkora. Ngĩaria ũguo nĩ ngũririkana maandĩko meho thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 24, Thimo 24 mũraini wa 10. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ũngĩtuĩka wa kũrwo nĩ hinya hĩndĩ ya thĩna, hinya waku kaĩ nĩ mũnini ĩ. Nĩ Ngai ũrauga ũguo, ũngĩtuĩka wa kũrwo nĩ hinya hĩndĩ ya mathĩna, hinya waku nĩ mũnini. Ngai nĩ aratũririkania atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũtua itua tũtanaingĩra mathĩna-inĩ atĩ gũke atĩa kana gũke atĩa, wendo witũ na kũrĩ Ngai kana wĩhokeku witũ kũrĩ mwathani ti ũndũ wa kwarĩrĩrio. Nĩ tũkũrũgama na ma, nĩ tũkũrũgama na kĩhoto gĩa gũtetera ũthingu wa Ngai na ũtugi wake thĩinĩ wa matukũ marĩa tũratũra. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Na reke ngwĩre, gũtirĩ example tũkoragwo nayo njega thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, mũndũ wageririo na mathĩna, mũndũ wageririo na ruo ta Ayubu. Ayubu nĩ ahĩtũkĩire kĩgeranio kĩarĩ kĩritũ, na Ayubu ndahĩtũkĩire kĩgerio kĩu tondũ arĩ mwĩhia kana hihi tondũ nĩ akinyĩte handũ ageka ũndũ ũkarakaria Ngai. Ona e mũthingu, ona e mũtĩi Ngai ũrĩa arĩ amũtĩĩte, Ayubu no onire mathĩna. Njoke ngũririkanie atĩ Ayubu ndoĩ nĩ kũrĩ kũndũ caitani materetaga na Ngai ũhoro wĩgiĩ kũmũgeria. We na niĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũĩ, Ayubu ndoĩ. No nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ Ayubu nĩ atuĩte itua atĩ gũke atĩa kana gũke atĩa, nĩ ngũrũgama na ma na ũhoro wĩgiĩ gũtetera ũthingu wakwa kũrĩ Ngai, nĩ ngũtuĩka mwĩhokeku. Nĩ atuĩte itua, ndatuire itua aingĩra thĩna-inĩ, atuĩte itua ona mbere ya mathĩna matanoka atĩ nĩ ngũtuĩka mwĩhokeku kũrĩ Ngai. Na reke ngwĩre, Ayubu nĩ arĩ na indo nyingĩ mũno arathimĩtwo nacio. Ũngĩarorire mũtũrĩre wake nĩ mũtũrĩre ũngĩta wa mũndũ mũrathime. Warora famĩlĩ yake arĩ mũndũ mũrathime. Warora indo arĩ nacio arĩ gĩtonga kwa kahinda karĩa atũraga. No nĩ amenyete atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩa ici kĩa definĩte mũtũrĩre wake. Definition ya mũtũrĩre wake yaumanĩte na Ngai. Na reke ngwĩre maita maingĩ Ngai nĩ atũheaga indo no tũkareka idefine mĩtũrĩre itũ. Ĩĩ ũgatuĩka ũkakiuga niĩ ndĩ engineer, ũgakiuga niĩ ndĩ ndagĩtarĩ, ndĩ wakiri na maũndũ maingĩ, title iria nyingĩ mũno tũhũthagĩra. No hangĩkinya handũ title icio cinainio, nayo mĩtũrĩre itũ ĩgatuĩka ya kũinainio. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ twacenjirie identity itũ kuma kũrĩ ũrĩa Ngai atuonaga kũrĩ indo iria Ngai atũhete. No tiguo Ayubu ahanaga. Ayubu ndacenjetie rĩtwa akeĩta Ayubu the Sonko, ĩ kana akeĩta Ayubu the kĩ, akeĩta Job the tycoon. Aca, Ayubu nĩ amenyaga atĩ identity yake thĩinĩ wa mũtũrĩre umanĩte na kũrĩ Ngai, ona ti famĩlĩ yake, ithe wa ng'ania, mũthuri wa ng'ania. Aca, identity ya Ayubu yaumanĩte na Ngai. Na nĩkĩo rĩrĩa indo ciothe cieheririo, ciana ciake igĩkua mũthenya ũmwe, akĩehererio ũtonga ũrĩa wothe arĩ nacio wa mbũri, ng'ombe, ngamĩra na andũ, akĩehererio mahiũ marĩa mothe arĩ nacio, agĩcoka arĩ namo, akĩehererio ũgima wake wa mwĩrĩ. Identity yake nĩ arimeinire, tondũ nĩ amenyire more than anything else niĩ ndĩ mwana wa Ngai, more than anything else niĩ ndĩ ndungata ya Ngai. Na atigirwo na kĩndũ kĩrĩa giki ngoma atangĩhutia. Na reke ngũririkanie, my brother na my sister, nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũkũgitĩra na akũmenyerera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ ngoma atangĩhutia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũguo nĩguo ndĩrenda gũkũririkania, no ngoma ndangĩhutia Ngai waku. Na Ayubu nĩ arĩ na confidence ĩyo atĩ gũtirĩ kĩndũ caitani atangĩhutia, no ndangĩhutia Ngai wakwa. Akĩhutia kinya mũtumia wake amwĩrage arume Ngai, akĩhutia ũtonga wake, akĩhutia ciana ciake, akĩhutia ũgima wake wa mwĩrĩ, no ndaigana kũhutia Ngai ũrĩa Ayubu ehokete. Ndĩrenda gũkwĩra ngoma no ahutie maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no ndĩrenda gũkũmĩrĩria, my brother na my sister, atĩ ona angĩhutia kĩ, ndakahutia Ngai. Na nĩkĩo Ayubu arikavire, Job nĩ arikavire, tondũ nĩ atigirwo na Ngai ũrĩa ngoma atangĩoya kuma kũrĩ we. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ-purpose thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, atĩ ona ũngĩgera mathĩna mahana atĩa, hihi gũtirĩ ũmwe witũ ũkagerio ũrĩa Ayubu ageririo. Nĩ ihoya ingĩhoya, no reke ngwĩre ona maũndũ mangĩkinya atĩa, nĩ wega kũmenyaga ndũgakorwo wĩ wika. Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe. Rĩrĩa Ngai aragia na Caitani, nĩ amwĩrire no ũhutie kĩrĩa gĩothe ũngwenda kũhutia, no ndũkahutie muoyo wake. Reke ngwĩre ona ngoma angĩhutia kĩ, ũrĩa ũmũirigicĩre Ngai nĩ akũrigicĩirie, na ti kĩndũ gĩothe ngoma angĩhutia, na makĩria ndangĩhutia wĩtĩkio waku kũrĩ Ngai. Na rĩkorwo Ngai atũhe wisdom ya ku understand atĩ ona ngoma angĩka atĩa nĩ limited maũndũ marĩa angĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na tũrũgame na ma ya kũmenya atĩ tũrĩ arigicĩrie na tũkarigicĩrio nĩ wendani wa Ngai. Na rĩkorwo twa purpose atĩ ona tũngĩtĩtũkĩra mathĩna mahana atĩa, nĩ tũgũkorwo tũrĩ ehokeku. Famĩlĩ citũ ciainainio, Ngai tũtigũ compromise wĩtĩkio witũ kũrĩ Ngai, nĩ tũgũkorwo tũrĩ ehokeku. Mawĩra maitũ na biacara citũ ingĩinainio, no tũkũrũgama na wĩhokeku kũrĩ Ngai. Ona maũndũ marĩa twĩkĩrĩire mũno mangĩinainio, nĩ tũkũrũgama na wĩhokeku witũ kũrĩ Ngai. Tũrũgame na kũmenya tuokire tũtarĩ kĩndũ, tuokire tũrĩ njaga na tũkaima tũtarĩ njaga. Kĩrĩa tũkauma nakĩo nĩ kĩrĩa tuokire nakĩo, nake nĩ Ngai ũrĩa watũmbire. Na arĩkorwo Ngai atũteithie tũ-purpose kũrũgama na ũma ya Ngai, na tũkorwo tũrĩ andũ mekũrũgama na hinya, matikahotwo hĩndĩ ya mĩnyamaro. Ũngĩtuĩka wa kũrwo nĩ hinya hĩndĩ ya thĩna, kaĩ hinya waku ũkĩrĩ mũnini. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra purpose atĩ we tiwe wa arĩa mekũrwo nĩ hinya, nĩ ũkũrũgama ona kĩgerio kĩrĩa gĩothe kĩngĩũka mwena waku kĩngĩkorwo kĩhana atĩa, tondũ Ngai nĩ arenda tũkorwo tũrĩ ehokeku gatagatĩ-inĩ ga thĩna na gatagatĩ-inĩ ka ruo. It is not easy, no reke ngwĩre Ngai nĩ atũteithie to make up our mind ũrĩa Paulo aigire atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithũkania na wendani wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo. Ngai atũteithie tũtue itua atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũgithũkania na wendani wake thĩinĩ wa Kristo Jesu. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ nĩ ũratwĩra tũikare tũrĩ ehokeku gatagatĩ-inĩ ka mathĩna na ruo, na atĩ maita maingĩ mathĩna nĩ marĩũkaga kũrĩ ithuĩ, nĩ marĩtũkoraga, no watũririkania atĩ indo ciothe iria twĩ nacio no ihutio, no we ndũngĩhutio. Mwathani, tũteithie gũtua itua na ũtũteithie kũrũgama na matĩ ona tũngĩhĩtũkĩra maũndũ mahana atĩa. Gũtirĩ hĩndĩ tũga compromise ũthingu witũ kũrĩ we, na gũtirĩ hĩndĩ tũkaga gũtuĩka ehokeku. Nĩ tũgũkwenda maũndũ me mega, na nĩ tũgũkwenda ona rĩrĩa maũndũ matarĩ mega. Mwathani, gũtirĩ kĩndũ tũgetĩkĩria gĩũke gatagatĩ-inĩ gaitũ na wendo ũrĩa tũkwendete naguo. Na nĩkĩo ndahoera my brother na ndahoera my sister, no njage kũmenya season ya mũtũrĩre ĩrĩa marahĩtũkĩra. Mwathani, amwe nĩ marahĩtũkĩra season nditũ, ndũmatiganĩirie, no ũmendete Mwathani, na nĩ ũramabangĩra maũndũ manene. Mateithie kũrũgama ũrĩa Ayubu arũgamire, na marũgame na maya kũmenya atĩ Caitani no ahutie indo nyingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, no ndangĩkũhutia, na atĩ no marĩrikava angĩkorwo ũrĩ gatagatĩ-inĩ kao. Kĩmateithie kũrũgama, mahe ũhotani thĩinĩ wa mbara iria mararũa, arĩa mararũa na mĩrimũ, Mwathani, arĩa mararũa na wagi wa mbeca, makarũa na mawĩra, makarũa na ũhoro wa biacara, makarũa na gũkĩrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ, relationship battles, amwe mararũa, Mwathani mwega, na maũndũ ma ũtungata. Mateithie kũrũgama na mamenye atĩ nĩ mekũrikava angĩkorwo ũrĩ hamwe nao. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Thiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, naguo ũtheri waku ũthiĩ na mbere gũtwarĩra na ũtũteithie kũrũgama tũrĩ andũ ehokeku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu, na ndakena nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe naniĩ Samian Logai. Ikara wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakena nĩ gũkuona, my brother. Tuma nawe tabarĩra ya Gĩthũngũ. Asante sana. Kathy Kate blessed, amen. Nothing should separate us from the love of God. Ũguo nĩguo Kathy araiga, na nĩguo Ngai angĩrwo tũteithia tũtikanagie no ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Moritũ matiũkaga gũtũra, no andũ a Ngai nĩ matũraga. Mathĩna matirĩ mĩri, na reke ngwĩre, hau ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tiho ũgakorwo rũciũ. Ndũga compromise wĩhokeku waku. Rũgama na Ngai, na Ngai nĩ arĩrũgamaga hamwe nawe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndakena, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe nani mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amwĩke wega na mũtuge mwĩke rathimo. Asanteni sana, thank you mũno.